414 hash. Thagio ne wega twiriera-ine mwiroreri asante sana we uri thini wa Jamhuri ona weja wa Jamhuri ni message nguroraga tondu muthi ni mwatuma message nyingi muno na thagio ni undu uria mwendete Inoro TV oringi geithie karucine haria hothe uri karibu sana twarie uhoro wa urimi thini wa studio ndina gikeno giamukira Reverend David Kanyoni wa kanitha wa Anglican agacoka agakorwo na ngofia enge ya ukorwo niwe mutongoria kuria Olkalau Dairy Cooperative Society Limited. Oka nigetha riri mwiroreri twarie maundu maingi. Githe ndaigua ni Reverend koguo no tukwaria uhoro wa Ngai. Githe ndaigua ni mutongoria wa Olkalau Dairy Cooperative Society Limited. Koguo githe tutigukiaria nginya uhoro wa urimi wa ng'ombe cia iria. Githe ninge tutigukiaria uhoro wa cooperative ifatie gutongorio na kurorwo na njira hana atia. Koguo ni maundu maingi. Na maya ni maundu megukorwo magikuguna na njira imwe kana eri ingi tondu ndigwiciria hari micii 10 thiini wa Kenya micii kindu 8 kana 9 ni nyuagwo iria either riri fresh riri igagatie kana ri chai-ini. Karibu sana 22488 ni namba itu ya SMS. Reverend David Kanyoni geithie karucine na karibu sana Inoro TV. Thank you muno bwana kama ujaito. Thank you. Ndake na muno ndatika muno niguka guku mucii wo tugino tana. Karibu sana Inoro. Neguo. Na makiria ona gucemania nawe. Niracokeria Ngai ngatho muno nigukorwo ndi metha-ini ino. Neguo. Njitagwo David Kanyoni, Reverend kuma kuria Nyandarua. Na ndi mutungatiri thiini wa kanitha wa Anglican koguo ni ngweithia mutumia wakwa e kuria Naikuru. Na ciana ciakwa. Na makiria Kimani na Rita na njoke ngeithie arimi othe a Nyandarua aria marutaga wira na kio muno bwana Kamau na njoke ngeithie ona Kristiano wakwa akuria Naikuru kuria ndungata kanitha witagwo St Mark's JB kuria Naikuru njuge Kamau muthenya wa umuthi ni ndatika ni guka guku twarie uhoro wa urimi tondu bwana Kamau uhoro wa urimi ni undu mwega toguo wauga ithuothe twi haha tondu guti mundu utanaruma kanyamu rucini ge kaumite mugunda neguo thengi muno ni kunjitikiria njuke guku karibu sana asante riu tha ici ni makamite na magatwara iria tha ici ni makamite na magatwara na gathimwo riu mundu uthondekete mbeca tha ici ni athondekete tondu wega wa kagombe Kamau mundu amenyaga kana ona mbeca rucini aringia ugakama wakama uguo wamenya wathima kilo cigana ni wamenya ni mbia cigana wona o hau riu tari guko Olkalau ri manjagia kurehe iria tha cigana majagia kurehe kuma thinacara niguo ria njagia kuingira nderi koguo mako makamite kuma tha 11 guko guo riu ni ria rucini thinacara cia rucini hwaini ni marehaga kuri amwe marehaga aria me hakuhi no aria matari hakuhi ni maigaga makarehe rucini neguo thengio mutungatiri tareke twanjia na Olkalau Dairy Cooperative Society Limited ya bilieri na ikoretwo atia bwana Kamau nyambe njuge tondu igwa ndi mutungatiri uhoro wa Ngai ni wa magegania tondu thiini wa thimo 14 murahango wa 23 yugite ati wira wikio ni uri umithio neguo no kanua monjore gutire kindu karehaga ningi thaburi igana ria 28 muhari wa 2 ati wira uria mundu arutaga ni umukenagia na ni utumaga agacire no muthenya wa umuthi bwana Kamau twi ha twari uhoro wa wira uria turutaga thiini wa migunda itu to ni wira uria Ngai augite ni arirathima wira wa moko ma andu ake neguo dini ya Olkalau yanjiririe mwaka wa 2001 2001 ni muthuri wetagwo Engineer Karwe gwicia ni muiwa uria warehire uhoro wa CDF niwe mwanjiriria wa dini ya Olkalau 2001 muthuri ucio Ngai amurathime hari ari tondu hindi ni ria kwari na monopoly ya uguri wa iria ria koragwo ni KCC peke yake no rimu wa iria ukineneha muno Nyandarua iria rikiingiha muno arimi makinyiririka muno ni undu wa kugura iria ria uraithi na gutwaraga iria kundu kunene muthuri agiteithio ni mwathani akiambiriria ndiri na Olkalau 2001 na mbiririe na rita magana maya meri na ria rehagwo na bunda Kamau riake tu ajiri na iria riake na ria rimi mari hau uguo hakuhi ria rehagwo na tubunda na tukarani no muthi undiria Olkalau hari akinyite
kwihirire gukinya kungania lita 80,000 per day kuma magana maigana meri nginya 80,000 ni agicokire kige na tumathina igikuruka hanini to ni ndiri no Kalau yambiriirie eta ndiri ya arimi eta limited company ya arimi no ni acokire kige na tumathina turia ukuigua tukiuga ha kaberabere ikihana te gucoka na thi ni ndi amioire ndiri yo last year mweri wa 6 lita 8,000 you can imagine kuma lita 80,000 ikaharuruka nginya lita 8,000 gitumi ni mismanagement na tumauru twagire kuo tuingi twotongoria na ki uguo ikigiana tumathina but as per now as we speak today ndiri ya Kalau turongania lita 23 koguo within 1 year ni ucoketie lita 15,000 ni njoku na niho turi muthenya wa umuthi na turaria uhoro wa iria ria o muthenya riria riukaga o muthenya on daily basis o rucini gwikinya hwaini neguo lita 33 nicio turongania umuthi muoroto wanyu ni ki muoroto kioneki ni kiriko kia Kalau Dairy Cooperative Society Limited kioneki kiria kiariho hindi iyo ni murimi witu ahote gucokania iria riake aggregation ya iria riake tondu aggregate iria riake ni ekota kugia na bargaining power kuria mariendagia ni marigia na bargaining power makagia na hinya wa kweri iria riao me hamwe ta cooperative society riu muthenya wa umuthi iria ritu tucokanagiriria uguo ri hamwe ni tukuhota gucaria customers na njira ya raithi na customer ni ekuhota guka akoya iria ritu ri hamwe handu horia eguthi micini akirogotaga kuo kioneki kia mbere kiari arimi macokaniria iria riao ni mekuhota kuriendia na customer ni mekuhota ku attract customers aingĩ to nĩ rĩcokanĩrĩrĩku na nĩ mekuhota kwendia me hamwe nĩ mekuhota kwendia rogoro to nĩ rĩcokanĩrĩrie number 2 we services ingĩ meciragia no cikorwo ciku na cirĩ kuo atĩ macokanĩrĩra ũguo nĩ mekuhota kugĩa na services extension services nĩ marĩhota gukorwo ci hamwe akorwo nĩ ta AI makaheaga me hamwe akorwo nĩ ta Agrovet makona Agrovet marathondeka irio cio makagũra irio ci hamwe koguo andũ macokanĩrĩire ni makuhota gwika maundu maingi me hamwe handu ha mundu kiumbe good tareke nguri atiriri Reverend David Kanyoni chair wa Kalau Dairy Cooperative Society Limited utongoria wa dairy no uhana atia na we ni maundu mariku wokire ugicenjia murahota kuma lita 8,000 murakinya lita 23 leadership ihana atia dairy no manager kwa atia bwana Kamau kiu ni kiuria kiega muno na hau niho thina witu umite na nikio ndauga ati haria thomire horo njugire horo wa thimo 14 ati wira wikio ni uri umithio no kanua monjore ni wira wa tuhu gutigiruka ngiya na umithio kanua monjore na nikio bururi witu kama umuthi wina thina ni kwaria muno kwagite ciiko muthenya wa umuthi ndiri ya Kalau ina composition ya management directors aria mekuo the muthenya wa umuthi ni arimi tondu kiria kiarire ndiri ni kiraria ndiri nyingi na kiria kiarire ni guthura andu atongoria matari arimi a ng'ombe koguo mundu ucio oka githukumo no ria andu aitu ria thirikari yonire ndiri yo ni rathi uru gugituika icenjio ituika ri cooperative tondu mbere ya limited company yetagwo 2016 riu ni cooperative ina interventions cia thirikari twathurire atongoria me arimi a ng'ombe enyewe nie ndi murimi wa ng'ombe Kamau ona ngitungataga to ni nyenda kuonia andu akonduke a good example kuria Christian ria ndungataga ati urute wira na moko maku kwa directors aria othe twina umuthi a Kalau Dairy ni atongoria othe mena ng'ombe na ngimera tuoka guku ndirihaga mundu kuringana karia karia reka atia ararehe guti mundu akagithukuma gundu kuriku na niho ndiri ya Kalau ikinyite hau muthenya wa umuthi ni undu wa kugia na atongoria eka directors ya kuothe na ningumageithia haria othe mari to ni athuri mena wigiririki minene muno na ni aikaria Nyandarua na ni arimi a ng'ombe ko kiria twatete gucenjia muthenya wa umuthi ni ati muthenya wa umuthi bwana Kamau kuma tu ya ndiri iyo twamioire mweri wa 6 last year riu mwene mwaka omwe exactly in fact ya one birthday old tu mwaka omwe riu twakoria riu makirwo iria ciringi 37 shillings no matiarihagwo ni cia kwirirwo as we stand Kamau ndina thire wa arimi itamarihite ria last year mweri wena wetatu wena na wetano mbeca cigana ni milioni 30 matiahotire kurihika no ni ndo ya iria riu mweri 6 ngiambiriria kumariha ciringi cio 37 fortunately Kamau as we stand today kuma ndo ya iria riu mweri 6 ndire thire wa murimi ndire thire wa muruti wa wira na ndire thire wa Agrovet
as we stand na arimi akwa ndimarihaga maita meri mweri mweri 15 na mweri 30 na mweri 2 ngoragwo ndimarihite kama uhoro wa bei ya iria ndakorire ciringi 37 cirio hau 37 kana hihi ndamariha mweri wetandatu na wa mugwanja ri ngiona ndamariha ngo atigira tubeca na ndiria lokalau moto yayo na athuri icio twi nao tugire priority number 1 ni murimi number 2 ni murimi number 3 ni murimi koguo bia ciatigara tukiona bia ni ciatigara ngiongerera arimi ngi mariha 39 mweri wa mugwanja koguo ni wahota kumongerera na ciringi 2 mweri umwe thutha waku kuoya utongoria wa Olkalau Day ndamongerera ciringi 2 waongerera na ciringi 2 kama utwathiathia mweri wa kenda ngiona no hatigara mbeca ngimakinyiria 42 aiya ndiramarihire 42 Kamau ginya mweri riu uyu rathirire wetano aya tareke nguri atire mutungatiri hindi ri ukureha mundu ciringi 42 ni pake parita okay ndire murimi wa ng'ombe ndikete mathabu macio muno no nijio murimi ni akunjira akiri ciringi 42 ni atigitie kindu Nyandarua no ti kindu kingimuteithia muno na nikio njugire ati thaburi 128 ati mundu ni agirie gukenagira wira uria araruta no tume agacire na akenage ndigiga murimi ni mukenu hau ndangikena Kamau niki tondu horo wa irio cia ng'ombe ucio ni utuhinyiririe muno ta bururi uyu na rimwe ni ndiyuragia Kamau witu atongoria ni matuthikagiriria tondu irio cia ng'ombe bwana Kamau thaa ici rauma 3,500 ikonia ria ngonia imwe ya kilo 70 daily meal 3,700 so as we speak guthondeka lita imwe ya iria thaa ici kuringana na cost ira twina ya irio ni guka hakuhi ciringi 45 cost ya irio cia ng'ombe no ngiuria andu agithunguri no makoretwo ndacio kwanja matiri migunda mirire magiraga irio gwitu Nyandarua koguo tukihe mundu ciringi 42 ici Nyandarua no akorwo atigitie hihi ciringi itakirite 10 parita no nginya tugithii uguo tondu niguo bururi uhana na niguo wikarite mahinda maya koguo ni hinda turahoya atongoria itu irio cia ng'ombe irio cia mahiu bwana Kamau witu reke ngwire iyo ni ucio ni thina munene na iko thirikari ndi kurora uhoro wa muriithi wa irio cia ng'ombe torenda igwire gwatuika budget ni zero tax niguo yongerwo VAT 16% riu no ikugia goro riu no kotu yuka hahiri Kamau tugakora cikiuma ngirinya thaa ici cie 3,700 magana matano koguo murimi witu ni thiu tukurora nako no thirikari tuthikiriria ko ni gututhikiriria na itikire guigua kiriro kia murimi uria kihana muthenya wa umuthi njiguaga makiuga atiriri andu aria mokaga kwa Inoro amwe ao ndika niguo kana tiguo no njigua gukirwa ati indo iria tuthira guthondeka irio cia ng'ombe ri material icio ri itiuma guku gwitu exactly ciumaga nja wa guku nikio igoro indo nyingi iria cithondekaga concentrates icio cia ng'ombe ciumaga Uganda na Tanzania irio tihota gukora indo icio guku na riu indo icio riria ciehererio igoti cioka ciongerwo 16% ko igoti irio icio no ciguthi iguru koguo no cikuhamba koguo ikorwo thirikari ni itikire tu kuga ati ni eheria tax ya indo icio tugire icoke guku na ithuĩ ndigaturihie igoti tugithondeka irio icio murimi wa ng'ombe bwana Kamau gutiri urimi mwega today tawa ng'ombe tondu mundu amenyaga rucini ni ona kabeca kada nona wakama ng'ombe yaku uguo ni wamenya hani ndatura beca kana ndinatu kana unatura thoko ikuo thoko ya iria ni nene oh my god Kamau thoko ya iria ni ria ndironi andu a Olkalau Day uria mathinika toni ndi tuhakiri tuni ni nyenda gwiciria na ihenya ndirathire ndirona iria riakwa ni rianjia guikuruka ngurite 42 andu aria matukuragira ni manjia guikurukia to turecia ta kuriria hiriko rikiuma nja kana na ki ni riikurukite nginya nionie kundu kuraitirwo iria kuria Kirinyaga ni ndera arimi akwa tutiguita iria ndiroka Nairobi Kamau thiko ici igere ndirathiururuka Isiri ndirathiururuka Utawala ira muthenya wa umuthi niguo ndirarounchire program ya kureheria Nairobi na mitungi ngari yakwa iraire guku ikiendia iria Nairobi umuthi yambiriirie ira iria na iria riega quality na ni ndirarounchire program iyo ira twina athuri akwa riu arimi aitu next month ndiriga depot Utawala ndiokire Utawala ndiracaria depot ndiona go down ni ngurehe matangi meri maritangiri ko 10 iria ria Karau iria ria Olkalau Day ndegeraga omuthenya muririgiraga hau iria riega rithuranire wega na ritari ritukanie na takataka icia mithembe ingi haria Utawala niho ndeiga depot hau koguo ndira kwira arimi a Olkalau muhorere
na mugie na thayo ihinda ritaroka bwana Kamau Ngai atuteithie twikinya mweri wa Dithemba murimi uyu no ngamwe ciringi 45 mbeca itakahwa ringi ginya tene na tene tondu nyoge hanini Kamau sorry gutini hanini juge ati thoko ya iria Kamau ni nene muno na gutiri muthenya wa muthi mundu uguma gwake muci atanyuite karia na ndronire no turehire iria ritu guku tondu anyui mekuo haya thengia wa irio ri ici tuona cina goro ri hihi ni thina ungi uriku mutungatiri ungiuga ugumeire murimi wa ng'ombe cia iria tokara utu ona kuria kungi taru no akorwo agwe toro wa githunguri ona kuria mukuru-ini no mari iria ringi na kungi na kungi ni undu ungi uriku ungiuga urorete andu itu ukona haha ni marahinyiririka ithuĩ no tuge hitwe na munyaka hanini thini wa Nyandarua itu tondu gavana Kĩarĩba Ndicwa nĩ mũrĩmi na nĩ nyona nĩ ũmwĩtaga gũkũ arehaga iria rĩake Olkalau-Dairy mathĩna maya arĩmi akwa maragerera nĩ amoi gavana nĩ amoi na nĩ mwageragĩra na ithuĩ mathĩna marĩa tũragerera Kamau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa arĩmi kwaga irio kũhanda irio iria ciagĩrĩire njega mĩgũnda itũ ta Nyandarua nĩ kwĩ mĩgũnda mĩnene na Kamau ũkĩrĩ wa Nyandarua no ndirĩ na mũnene Ngai rĩo kũrathi wendo ina yokĩra ũhoro wa maburoti nĩ monyo nao endete mũno gogo rĩkwenda Kamau kuga atĩrĩ mathĩna marĩa mangĩmenya Nyandarua rĩ nĩ andũ kwaga kũhanda quality irio cina quality no gavana witũ nĩ atũhete Super Napier na agacoka nĩ tũhetwo mĩrĩo nĩ thirikari ya kaunti koguo nĩ tũrenda gũthomithia arĩmi aitũ kũhanda irio njega mĩrĩo ya ngwacĩ mĩrĩo ndimaga ngwacĩ ĩtagwo Super K-Vine nĩ ya ng'ombe peke yake na nĩ ĩna nutrients cia igũrũ mũno koguo arĩmi aitũ kĩrĩa mena thĩna nakĩo nĩ kwaga kũmenya knowledge ya kũhanda indo iria ciagĩrĩire ũcio nĩ thĩna wa kerĩ na nĩ ithuĩ ta Olkalau-Dairy tũnyitanĩte na thirikari itũ ya kaunti nĩ tũrathomithia arĩmi aitũ kũhanda irio njega wa mbembe tuhande mbembe njega tuhande mĩrĩo tuhande Super Napier tuhande Luzan nĩ tũkũnyihanyihia ngarama ĩno ya kũgũra irio ici koguo andũ matirĩ na knowledge no nĩ tũnyitanĩte na thirikari gũthomithia andũ arĩkũ andũ namba 3 nĩ ng'ombe njega kũgĩa ng'ombe njega AI thirikari itũ nĩ tũhete AI ya kaunti through Kĩarĩba Ndicwa nĩ atũhete nduthi na AI ya ciringi 400 ona ithuĩ Olkalau-Dairy twĩna citũ iria tũheaga mbegũ thuranĩre mbegũ ĩkarĩhwo 400 kũu hau nĩ score kũrĩ gavana na nĩ ũndũ arĩ mũrĩmi nake nĩ mũkami wa ng'ombe atĩrĩrĩ njĩra ya kawaida rĩ mbegũ ĩrĩhagwo atĩa mbegũ Kamau nĩ kũrĩ nginya cia 10,000 aya ng'ombe ndĩngĩneo ndume iria kanie rĩu ningĩ rĩu wakĩhe ndume ici cia kũhũra gũkũ barabara mĩrimũ wakũgĩa na breed njega rĩu ndũngĩhota kũgĩa na mbegũ thuranĩre wega koguo hau thirikari itũ ĩgatũteithia koguo ũcio nĩ thĩna wa gatatũ ũhoro wa mbegũ ĩkagĩa goro no rĩu thirikari ya kaunti Kĩarĩba Ndicwa twĩna mbegũ cia raithi na nĩ mbegũ njega na nĩcio tũrahe tha ici koguo tũkauga Ngai nĩ mwega ũndũ wa kana nĩ ũhoro wa barabara iria ritũ bwana Kamau tene rĩtiaumĩraga no mũthenya wa ũmũthĩ iria ritũ nĩ rĩraumĩra ona kwa gũtũ sehemu hapa na pale gwĩ kũndũ iria rĩtaumĩraga koguo barabara nĩ tũreria thirikari tũthondekere barabara wega no Nyandarua icio na ndigwĩciria nĩ iguĩte kũigua kĩrĩro Nyandarua mũndũ kũigua magĩkaya koguo barabara ndirega kũingĩra na kũu mũno ngoretwo raminĩ no mũthenya mũnene ndĩtonya rĩu na kũu gavana nĩageretie gũthondeka tũbarabara rĩu nĩ tũtoru mũno nĩ kwega iria nĩ rĩraumĩra wega mũno thĩna ũrĩa ũngĩ bwana Kamau wa gatano nĩ ndawa irĩkũ na ndaigua mũrahũra ndawa ite njega Nyandarua au nĩ ngũgũtarĩria ngĩrĩkia tondũ mũrĩmi wa waru ndawa cia kũhe ng'ombe Kamau nĩ igĩte goro mũno ndawa cia mĩnanda ndawa cia mĩnyoo ndawa cia vitamini cia ng'ombe no twende kũria thirikari ndawa ciothe irahutania na mahiũ matwehererie igoti ta rĩu ũrĩa twĩkĩte Olkalau-Dairy twĩna extension service ya agrovet itũ na review stock na ndawa na mũrĩmi witũ ũrĩa tũmwĩkaga twendaga arehe karia gake agoka agakua ndawa iria arenda tũkamũrenga karia-inĩ rĩu thĩna ũrĩa wĩho bwana Kamau nĩ atĩ mũrĩmi ahota gũka akue ndawa akue irio akue cumbĩ gwĩkinya mũico wa mweri Kamau ndarĩ kĩndũ tondũ tũmũrengire kĩ ciothe nĩ tũmũrengire ciothe koguo irio ndawa cia ng'ombe no tũrie thirikari itũ ĩtũhe ndawa citarĩ na magoti nĩguo mũrĩmi witũ atige gũthiĩ hathara atige gũtonywo mũno nĩ mwena wa ndawa kamũico Kamau nĩ ũhoro wa bei ya iria na bwana Kamau witũ ndigũkũhitha mũrĩmi
ni tukinyaga handu tukona ta murimu wa ng'ombe eika ng'ombe iria no rĩo rĩtarĩ union ya kĩbũrũri kahũa nĩ karĩ union ya kĩbũrũri macani nĩ marĩ union ya kĩbũrũri igwa nĩ marĩ union ciao no iria rĩtirĩ union ya kĩbũrũri koguo Kamau gũtetera mũrĩmi wa iria nĩ thĩna tũngĩaga atongoria megũtwĩciria tũrarĩ gũkũ na seneta wa Kĩrĩnyaga mũrata wakwa seneta Mũrango tũkĩaria ũhoro wa iria tũngĩgĩa na atongoria ta acio bũrũri witũ no wagĩre tondũ nĩ atete andũ gwake mũno ũhoro wa iria kana tũgĩe na atongoria ta Kĩarie Mbadilisha ũrĩa wĩ Nyandarua ti kũmũhũrĩra ndĩramũhũrĩra ndebe haha mũndũ ũreciria ũhoro wa mũrĩmi Kamau mũrĩmi wika koguo genda kũria thirikari itũ mũthenya wa mũthĩ kwĩna mũcemanio wa kũregister union ya cooperative dairy ciothe cia bũrũri ũyũ tũnyitane tũthondeke union itũ ya iria atĩ twakora mũthamaki witũ wa bũrũri akamenya aya nĩ arĩmi a iria moka na nĩ tũkũbatara nĩ tũgeci ũrĩa kũrĩhagwo mathirĩ ma kahũa Kamau ũrĩa kũrĩhagwo mathirĩ ma igwa ũrĩa kũrĩhagwo mathirĩ ma kahũa ta dairy ya Olkalau twĩna thirĩ mũnene mũno ũremete kũrĩhĩka wa Cooperative Bank na president witũ na nokone agĩthikagĩrĩria nĩ atwĩrire milioni 30 hĩndĩ yarĩka kũrĩa Nyandarua president witũ wa ciringi milioni 30 ici twari tũrĩhe arĩmi aya tondũ nĩ amenyire na nĩ waugire tũthondeke cooperative society president witũ nĩ twathondekire cooperative society thengio mũno na nĩ watwĩrire milioni 30 ũngĩtũne no tũrĩhe arĩmi aya nĩguo kana andũme ndũma nacio kana ũgĩtũme Kamau tondũ nĩ mũnyandarua milioni 30 ndware karau tũke tũrĩhe arĩmi acio aitũ nĩguo mahote kuohoka tondũ nĩ mathĩnĩkire mũno koguo tũmathĩna tũu bwana Kamau twĩkuo na nĩ tũmathĩna very teething no tũrakĩhoka mwathani tondũ Kamau niĩ ndĩra gũkwĩra atĩ ndetĩkĩria gũtuĩka chairman wa Olkalau Dairy ta mũtungatĩri nĩ kũmenya service to humanity gũtungata andũ nĩ gũtungata Ngai good nĩ wekaga kwanja nĩ kuogo tondũ nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩguo igua kĩũria kiuge gĩũka meciria-inĩ ũrĩa ũrahota gũkorwo ũrĩ mũtungatĩri wa Anglican at the same time ũkahota gũtongoria dairy na nĩ njũĩ dairy gwĩ siasa dairy ndĩagaga ũteti dairy ndĩagaga rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũkũigua tha tondũ ũrona ta rĩu hau he ũndũ woiga mwega mũno atĩ mũndũ akarengwo mbia ciothe rĩu mũico ũrĩa agakorwo ndarĩ kĩndũ tondũ nĩ akuĩte indo cia mahiũ ũhotaga atĩa gũkorwo wĩ mũtungatĩri na ũrĩ chairman Reverend David Kanyoni thengi mũno kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Kamau nĩguo karibu sana niĩ ndatuĩkire chairman wa Olkalau Dairy thutha wa gũthaithwo nĩ andũ mũno tondũ ndathiaga mĩcemanio ya dairy na ngona aciari aitũ Kamau ũrĩa mararĩra mokĩte mũndũ arehete iria rĩake mĩeri 3 ndarĩ arĩhwo na ng'ombe icio ciake irĩaga nduka ngigua na hau ucio nĩguo mwĩhoko wake na nĩguo mwĩhoko wake ndarĩ handũ hangĩ ta rĩu ũguo ũhoro wa tha bwana Kamau he mũthuri wokire kuu dairy arehete iria rĩake mĩeri 3 na ndarĩhĩtwo ngĩita maithori na ngĩona mũthuri ũyũ Ngai amũteithie rĩrĩa ndatugire ndacumire dairy ndamũrĩhire mbia ciake andũ ino what bwana Kamau ndamũrĩha iria rĩu rĩake ndanini mweri ũmwe akĩhurũka nĩahurũkire ngĩigua ũru mũno maũndũ macio Kamau nĩ kĩndũ gĩtĩ atĩ niĩ gũtungata Ngai gũtungata andũ nĩ gũtungata Ngai nĩguo na niĩ ndungataga kanitha wakwa na thengio bishop wakwa nĩ kũnjĩtĩkĩria ndungate Reverend Anthony Mambo bishop wakwa wa Naikuru nĩ kũhe wĩra ũcio na ndakũgeithia harĩa ũrĩ na nĩ ndĩratungata wega kanitha wakwa na no ndĩratungata arĩmi kũrĩa tondũ nĩ nyendaga kũmarive by example atĩ mũtungatĩri no arute wĩra mũgũnda ethe kanyamũ gake na acoke atungate kanitha-inĩ mau mothe ndĩmahũranagĩria ũguo tondũ mũtungatĩri nĩ arĩ tũthikũ twake twa kũhurũka twakwa niĩ thiaga mũgũnda twa kanitha-inĩ ngathiĩ kĩ kanitha-inĩ koguo hatirĩ handũ hagĩakagĩa na conflict o yothe ningĩ rĩu bwana Kamau kĩndũ gĩtagwo integrity ona ĩkora rĩu no metĩkĩre bũrũri ũyũ witũ tũthure andũ mena ũngai mũingĩ ta rĩu dairy ĩno itũ ũguo woiga ndĩrĩ siasa nĩ ciathirire tondũ moka hau ona rĩmwe nĩ thiaga na kara rĩu moka hau ona makĩona mũtungatĩri akĩrĩ harĩa nĩ megũkĩruta siasa makahorera ona ni ndĩmaheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ndĩmatongoragia na ũngai na twambaga kwaria kiugo kĩa mwathani mahinda mothe tondũ thondekaga ĩyo nĩ forum Ngai ahete ya gũteithia andũ acio maikare wega gũkũ thĩ ona nĩngiuga atĩrĩ Kamau witũ ona no nyende ona mũndũ agĩkĩhurũka ahurũke akenete o tũthomire haha kĩrĩkanĩro-inĩ ngĩmũhurũkie mũndũ ũkenete ndikahurũkie mũndũ ũrakarĩ tondũ ũrenda gũtwĩra dairy kĩndũ ta dairy kĩgũithagio nĩkĩ kĩndũ ta dairy kĩgũithagio nĩ ũkoroku tondũ Kamau iria rĩ mbia mũno andũ mona mbia icio magakoroka na magacienda namba 2 nĩ kwaga ũmenyo ĩgatongorio nĩ andũ matarĩ na ũmenyo namba 3 nĩ kwaga
vision kwaga vision kioneki wa kioneki andu mangiaga kioneki ni guthira mathiraga koguo ndiri gitongorio ni atongoria matari na kioneki no iguthira. Haya, good. Turaria rira tukari horo wa Olkalau Dairy, turaria horo wa farmers aigana ni membership aigana ate Kamau Dairy yo hindi ire yarehaga iria lita 40,000 yari na arimi 24,000 24,000 icio menya ni household cigana no ni gikora 8,000 ndiakori arimi 1,000 23 ni mathire Kamau. As we speak today ndina 2,500 kogo ni njoketie 2,500 kwa ihinda ria mwaka umwe ndina kioneki na ndina kioneki gucokia Girici 24 macoke turi ng'ombe wega. Haya, thank you mutugatiri ndeciria twambe tuikerie wona twacokereria ni tukurora future kana mibango ya mwenayo ya matuko mathutha-ini kuria Olkalau Dairy Cooperative Society ngurahire tondu ino igoro-ini itu ino igikuyu-ini andu acio thene maratwirorera ni andu ainoro Reverend David Kanyoni na tondu ndinona ta ukire na iria ri kunywa njahiko no iria ndina rio Kamau kwanja ni ngugutariria ria ngureire ndirio kaga ko muci wo tugino utana moko matheri. Asante turacokereria mwiroreri. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo ni uroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne gwendete abuine njoe ne onyendete ta kiuguo gwendete te itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. View Sasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabizwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ngwĩciragia nĩ kũhota kũmũiguithia na kũmũtwarĩra iria no mũtirithia ũyũ wa Anupama ndakora akinyire mbere yakwa. Anupama wakoragwo wĩ njũhĩga. Nĩ ũhoro mwega nĩ twacoka mwĩroreri nĩgetha tũrekererie ndereti ĩno tũrageria kũrora ũrĩa tũngĩthaitĩra mũrĩmi na ũrĩmi wa iria. Na thĩinĩ wa studio twĩna Reverend David Kanyoni wa kanitha wa Anglican
na nowe chairman wa Olkalau Dairy Cooperative ya kuria mwena wa Nyandarua. Mutugatiri ujiria ati kanitha yaku ya Anglikani kiri ariko etagwo St Mark's JB na Ikuru St Mark's JB Anglikani ko ega itwa atia kiria Anglikani ikoragwo na diocese togoragio ni bishop tukathie archdeaconry togoragio ni archdeacon tukathie deanery togoragio ni rural dean tukathie parish togoragio ni mutungatiri rutatani parish ni kanitha nyingi but thiko ici kanitha iria nene ni iratuika parish by itself tiri yakwa ni parish i kanitha no kona parish ni ya kanitha nyingi kana ni imwe neguo riu hindi iria ugucerera andu a kanitha aria magithomaga na ndecia no githia maundu na matare Anglican tondu arimi othe a Olkalau ucio ni akiri Anglican ririo guthi kuria matura-ini mutungatirire ugakora andu itu ria maikaraga ri ugakora andu aku ria maikaraga ri niki giukaga ngoro-ini yaku kana meciria-ini maku muno nundu uriko kuhutagia wathi micii-ini ya andu Bwana Kamau kiria kihutagia muno ni mucayo wa andu itu na mathina maria menamo makimbeca makimuhuko ndata mutungatiri toguo wanjuria kiuria kiega muno ati nie tari ndi in charge vika wa parish nituika kindu twita pastoral visitation ni gucera micii kwa andu niguo menye andu acio aku maikaraga atia niguo mayoka kanitha ukimahunjiria haria ni uramenya atiri andu aya ngumahunjiria kihunjio kihana atia no ndungihota kuhunjiria andu toy so the first thing twika ithu tatungatiri ni uria njikaga nyamba gucera micii ngamenya mundu aikaraga atia ahana atia no ekaga atia na ngira kumenya uria ekaga that's one thing wikaga atia niguo mundu ucio hote ngihariria kihunjio giakwa na yuka kanitha-ini ndiona ucio ni ngania wangania ndirari gwake ahana ona aragerera mathina mahana ona kukira gituhutagia Kamau ni kugeria ku identify mathina maria mena andu aitu niguo hote kumahutia ngoro ciao niguo koguo ndu ucio wi bata muno na niä kä u nä kä o kä hutagia må no kå menya andå aitå mathä na marä a menamo nä å yå nä guo tå hote kå mateithia rä u Olkalau Dairy ena mä bango ya gå therema nä getha andå aya mekire mbeca må huko må tå rä re wa andå aya wä kare wega twä na mä bango må nene må no Bwana Kamau na kä å ria kä u nä kä ega må no ndäri ya Olkalau wa mbere nä twä ka kä ndå twä taga validation nä tå rathondeka yogurt itagwo sweeter na sweeter ni iria ri thini wa supermarket ritikinyite Nairobi no mwena wa Nyandarua guothe rikuo ni turenda guthondeka validation twararamie tuna kamashini kanini but I'm so happy because of the governor ni turahio mashini ya milioni 8 ya kuongera capacity ya yogurt koguo thank you very much governor ni gutwiciria koguo tungiongerera capacity ya validation ya iria ritu tuthondeke yogurt tuthondeke mala ona tukinya tuthondeke ginya cheese na kina maundu macio ndiri ya Olkalau hau niho tumiroretie televisheni twage na kamutambo kau ga kuongera nitukuthondeka yogurt nyingi na twathondeka yogurt nyingi nitukuhota kuongerera mbeca muhuko na ujiria thoko ikuo ona thoko ya iria Bwana Kamau ni ona ndioki Nairobi ndiathiruga ndiramaka ati kiria andu magite Nairobi na iria riega wa marehere iria riega mekunywa ginya umake haya good mundu angienda ku empower murimi wa ng'ombe cia iria ri agika atia ku empower murimi wa ng'ombe tau wa mbere ni murimi ucio ambere athomithio kuhanda irio icio ni mutu wa mbere irio gutwirite tondu Bwana Kamau ndungihota kuiga ng'ombe ya biashara utari na irio no nginya twebe tuthomithie murimi kuhanda irio iria ciagirire tau ni gwakwa ngiiga ng'ombe ndambire kuhanda irio mwaka mugima ngithondeka ngiiga silage mucii itari ndiagura ng'ombe ona imwe koguo undu wa mbere Bwana Kamau kwempa murimi ni kumuthomithia irio njega niguo na tariu Bwana Kamau njuge mpango ria Olkalau Dairy naguo ni guthomithia arimi aitu kuhanda irio njega na tondu njui ni ruka Olkalau muthenya wa ira ni turimite mugunda ike mwe na tondu na iria nene tukahanda tukarima ike mwe na nuthu twina partners maroka ku partner na ithui kuhanda irio different cia ng'ombe haha ni hakuonia no gwa kuthomithiria andu kuthomithiria andu koguo mugunda ucio ni turokire tukaya plot 25 na partners maranjirie guka namo maranjia kuhanda mbembe ira aria angi uti aria angi ki niguo arimi akwa ndi marehe othe ku mweri wa 11 mweri 21 na 22 ndina show nene muno ya kumathomithia tutupandana na mareto AFPA Animal Feed Producers Association thini wa Kenya magoka Olkalau muthenya ucio exhibition atene yari ya mweri 21 and 22 November
na gavana itu ni mugeni wa gitio nyamu-ini yo kogo tukoiga ati wanjuria kwempower murimi ni kumuthomithia kuhe ng'ombe irio njega. Number 2 ni kugia na breed njega ya ng'ombe AI njega, mathomithio kuhe AI njega, AI kumahe iria. Then number 3 practices njega cia ng'ombe yo kumirora kumihe dawa iria ciagiriire ukona program ya ng'ombe kumiprogramera wega eheo cumbi mwega na eheo irio njega na ng'ombe yo icoke ikonira nirakoma handu hega niguo riu uempower murimi na maundu macio mothe ndiria Olokalau maundu macio ina mothe na nikio bwana kama twina agrovet gwitu niguo murimi witu tumuempower ng'ombe yake ndakana kome itanyuite itarite cumbi itahetwo dawa cia menyo na itahetwo irio iria ciagiriire koguo murimi witu ndari na pressure ya maundu macio koguo ni kumuempower na njira teyo uguo muna ginya veterinary wanyu hihi twina ginya veterinary maitu twina extension officers ona bwana kama twina ke hao mwe manager witu wa extension twina ke gugu bwana kama mukira ngeithi kama u ati tondu twina timu njega muno ya andu ana mathiurukaga guthomithia arimi maundu macio riu ndakwira twina Kamau twina Sami ungi na twina andu acio othe mathiuruka extension officers mathiuruka migunda-ini magithomithagia arimi aitu horo wa kuiga iria wega gukama wega gucie irio wega gucie dawa wega na gukama wega niguo thank you Reverend David Kanyoni. Riu ri thengia ya gweterera iria ria murimi ri hari undu ngehi ndiri echiragia murimi he mukua murimi na he maundu mangi mwika ni uranyita uria ndenda kuria muno ndikunyitire muno Kamau ngunyitire muno tondu murimi ndwe ni wa maundu maingi na tumathina ni tuingi bwana Kamau community ya kuu ngunyitire muno wa mbere ithuĩ twina sacco tureta Olokalau United Sacco ithini wa ndĩri itu na bwana Kamau rĩrĩa ndatonyire ndĩri iyo ngiona uria mathina maria yagĩire namo niĩ ndaugire ndikuruta wĩra wa iria na wĩra wa sacco na ngiuria arimi aitu metekire tugie na timu ingi ya sacco niguo ni hote guconcentrate na guteithia murimi witu horo wa kwendia iria kon twambiririe sacco na ikuo na turamiambiririe December mwaka ucio rathirire as we speak today sacco yona ni njeru irorete gukinyia andu hakuhi 1,000 members kogo sacco yo kiri ereka ni rahe arimi aitu advance wabatara tubeca advance mundu aheagwo instantly instant waihuria hau ukainuka na mbia akone bithi hau ni ukurihirwo bithi yaku na maundu macio mothe ni turamia kogo murimi witu ni turamwiciria thiini wa ndiri ko ndori arimi aitu a Nyandarua na Olokalau to join United Sacco itu tumikurie tondu in future kama future ya kwenda ndinayo ni sacco yo niwe rikombagira ndiri bia tutithia gukomba bia bengi cia nanja niguo tumikurie ginya ikombagire ndiri itu mbeca kogo twina maundu macio sacco twinayo twina andu tupatinanite nao metagwo Aishamba ya Moka TV ni rimwe ni mena program ya kugurira arimi aitu ng'ombe na kondira pikiwe ka program iyo ni turamipikithia wega tuone ka murimi uria ukubatara kagombe kega no ke tukamukombera bia agathia akagura kagombe kega murimi ukora kugura silage na ndai na bia tukamukombera bia agathia akagura silage yake maundu mothe twinamo thengio mutugatire na ni urani challenge tondu weekend ni ndie tinda Nairobi riu ni ndioka migunda-ini na ndioka nginya Karau na ni nderia ku wega na ni ona ni andu acio I'll take you round ni gutwara round aya thengio mundu gwetwerio Ndimirengo ni aroria kiuria Ndimirengo ndamona do we have standard price for milk? Some societies are paying 35 others 39 age 40 age 45 ona tonaigua president akiuria ri kugura ciringi 50 kari kigire giokona standard price ya iria bas riu bwana kama unike gwiri atiriri so ni mirengo ndamenya mirengo wako uria miharati munata wakwa tutawira nake count one time niguo so bwana kama uni haria gwiri atiriri ati arimi a ndiri matire union yao riu haha ni kaguru ndeithia o kuria uri thi gwetha thoko ya iria ria kue kaguru ndeithia na uri urigurirwo tondu we o mundu njira ciake uri njira ciake ri ni kuria we ukuhota gwika negotiations ciaku no bwana kama utunginyitana ta andu arimi a iria tunyitanire hamwe ni tukuhota negotiate thogora mwega twi hamwe ithuothe nikio union ya ndiri ina bata muno bwana Kamau
no as we speak today andu manyaganite atia mahana matheru uguo o mundu na kuri ari kwendia riake riu no igo ni ndoka Nairobi riu ndui ni kuhangira arimi akwa ri ni andu akurethera ni andu akwa ndirethera no ria turi kinyitithania tunyitane ri bwana miringu ni turi hota gucira twi hamwe na thogora iria wagire ni thogora wa 50 ni nduonete na nduiguite handu tondu ithu ni ithu turastiraga kumenya kuria tukwendia iria ritu ni ndionete handu thirikari iroka gututeithia na ciringi 50 ndionete union ithondekagwo ni cooperative primary cooperative societies so tariu ino Olkalau Dairy Kinangop Dairy iria ingi uguo Nyara Dairy uguo cinyitane ciothe ithondeke ki union kimwe thiini wa bururi kimururumo kia union ciothe nginya Baringo nginya Elgeyo Marakwet nginya Trans Nzoia tunyitane ithuothe tuthondeke dairy itu ni njui ni tukuiguo tungithondeka union ni tukuiguo na nilikwenda meria hindi ingi ati marega gutuigua tongoria aya turika marimwe iria turirehe guku bunge riothe na marori tuke turirehe ku tumere ni mwarega gutuigua riu ni mukunywa riri guku tumatigire ku manyu donete ndikana kwari bururi wa India kana ni Faranja hindi arimi mekite kiundu ona Germany no meretie matinga makamuria matinga mothe makahinga barabara na matinga to matiaiguo ni thirikari so no ni turakihoya thirikari izo matuigue na njoke njuge nyongere bwana Kamau ati thirikari citu national etuigue niguo thengio county government etuigue ne tuongere tubeca na togu governor areka tu initiative tu wena tuo ongongerere niguo thengio Dr. Kamau Aranet ni arakugeithia araja ni arutaira na inywe horo igie githomo have been working together with Olkalau Dairy and educating farmers very organized cooperative and exercising professionalism takeguri atire mutungatiri wathikiriria ri honge ciothe ri no gukeka irake kana inegene murimi ni akaire mwendia wa nguo ni akaire muthei wa mutu ni akaire kari kiko kaiguru rirenda ate iguru riroiga ate tondu guti mundu urauga ate ni kwega ni ena mbia no menya bururi ni urenda igoti mbeca cia igoti bururi ukiruta ko mbeca cia maendeleo tondu o wathikiriria sector ciothe no gukaya bwana Kamau ni ngwenda kuga utongoria ingithua ndongoria itingekinyira nyeki ni gikuyo itingekinyira nyeki riu ndongoria ni thu bwana Kamau ni thu biu na bururi uyu witu ni bururi mwega muno uri aruti wira muno mekio muno waigua andu magikaya uguo kuri mundu ukirire rucini athii duka-ini yake no ndari kindu ekota kwendia to ti mundu na kabia muhuko to na cio bia bwana Kamau cia Kenya cia tugire ni cia andu atare kiria kina mukayo uyu ni riri ti ati aruti wira ni aruti wira no ni utongoria muru tutiraheo policies njega andu aitu matiratwiciria matiratuthikiriria makaya maitu nikio kuona ati ona gwakinya riu uhoro wa kwirwo bia muhuko gutiri tondu bia cina andu amwe riu nie tondu ingienda kwaria muno uhoro wa murimi na murimi ni bwana Kamau nie ndi mutungatiri no ndingeteie kamuhothi na iko murimi ndari na kanyamu arona ona muhothi ni gukiri koguo kona ithu no tuheo forum atungatiri no tunegene tondu guti mundu ina kanyamu riu nie kireigua Kamau ni atiriri ni tugie ino tongoria mwega na tondu mahinda ni megukinya Ngai atuhe kahinda ga guthurana ri tutithuri atongoria Kamau mena uigiririki tondu uigiririki niguo ututumburite muno mutungatiri tareke gucokerie andu aria mathuranaga ni waya urahunjiria na weri niwe wale urehaga tongoria kuria kanitha-ini mahoe kura hau atia tuwika atiriri mutungatiri ngwenda kumera atiriri ni turi Ngai wa ihinda ringi na Ngai ucio niwe Mungu wa kweli na haki ni Ngai wa uhoro wa ma na haki ni gutuhe another chance na tugithurana hindi iyo ingiri tukahuthira hakiri bwana Kamau tondu mahinda maingĩ rĩrĩa tũgũthurana tũtihũthagĩra hakiri tũtongoragio nĩ mbia tũtongoragio nĩ hũũ itegũtũteithia no ndĩrahoya Ngai bwana Kamau Ngai ũyũ witũ wa ihinda rĩngĩ ndekũreka tũgwe thĩna-inĩ na nĩkĩo tũrauga Gen Z nĩ macanjamũkĩte gũkĩra ithuĩ tondu nĩ monete tũtiramateithia ingĩhoya 2027 andũ makahũthĩra hakiri na marore mũtongoria uria wina maono no ti kurugama ngari iguru na gutugambirira mutongoria wa kanitha Reverend David Kanyoni chair Olkalau Dairy ukiugaga uhoro ri ukunjirite no uri maga waru na waru cia Nyandarua ire guthuthurio migunda 200 ma kindu 98% ironekera huthira dawa itenjega atonde muri waru muno cia kuma Nyandarua ri nginya ngeuria kana nikio ni mwego eto ngigua kuhuma
Bwana Kamau murimi wa Nyandarua ni murimi wa ng'ombe na ni murimi wa waru. Niona ndi murimi wa mbegu iria ciitagwo certified seed nicio ni maga to nie ndigwiria ndi mutungatira iruta mawira maingi. No Bwana Kamau nie ndirenda kublame murimi wa Nyandarua. Nie ndikwira kuga ndawa icio ciku kana itire kuo. Na tondu turona report ati ni raumire irate minister wa Ngirigasha ne uga ndawa 77 cieherio ri. Tini eta mutungatiri kana murimi nguthi kweheria ndawa icio ciobu-ini. O haria ndakwira thirikari no tongoria muru niguo tutonyetie haha. Ndawa icio cirehagwo thirikari ikaheana igoti igetikiria ciuke ikaigwo matuka-ini andu makaheo license makaiga ndawa icio tukahuthagira cio matuka-ini mariku macio riu ni uigiririku wa thirikari na nikio ndauga Bwana Kamau tugie na atongoria mena uigiririki ati tondu maundu macio no ko marekika ni mundu kuheo kiki baki ndawa icio igetikiria ciuke ciobu-ini ti murimi wina thina atongoria the regulatory policy dockets iria ciage kuregulate ni cirute wira wa uria kwagiriire o mundu murute wira wake wagiriire aria ni moke supermarket ni agrovet ni matoherie ndawa iriku to ni tariu ni to Kamau ndigiciyo ndaci korwo ndukaire to ngukigura no kugura koguo riu ni tutige kwirwo waru citu cia Nyandarua ni njuru tuwe thina wa murimi leke aria magetwo igiririki ucio marute wira uria wagiriire o mundu neguo na waru citu ni tukwendia aya asante ndagika igire ni cia kure uria citikarite ugi ohoro Reverend David Kanyoni wa Anglican na newe chair wa Olkalau Dairy wacoka ngithiria andu acio itu na ni ndatua itua ni ndiukaga migunda-ini riu asante sana kumuona na kumuthikiriria thank you muno Bwana Kamau umuthi njuge ni muthenya mwega muno kuri ni to ni twarunga ciegie urimi na nyende kumiriria arimi aitu a Nyandarua makiria arimi a Olkalau Dairy ati kahinda ni karoka gatari kuraihu na Ngai nwe guturuta thina-ini uyu tondu ni atuhete ugi na umenyo na ni tumite nja tugoka gwetha thoko ya iria guku Nairobi na ni njui no tukwendia iria rianyu na muthenya umwe wa mithenya no tukamuruta ukombo-ini uyu wa kwaga gwikira mbeca muhuko ugiririgie urimi wa iria. Number 2 njuge ni Bwana Kamau no nyende kwariria thirikari citu ciari na atongoria aria mari aria tuthurite metikire budget ikihitukio hingo ciothe magikira budget ya Ngirigasha igekirwo budget nene tondu andu mangiria wega na mahune ona mirimo ni kunyihanyiha na mari irio njega koguo budget ithu ya Ngirigasha ni heo tubeca tuingaingi na Ngirigasha Bwana Kamau ta gwitu Nyandarua no yandike andu aingi muno anake orona marorura matari na mawira no mandikwo ni urimi nguku ng'ombe mbuku ki koguo arimi aitu magitikira kuheo mbeca njega koguo no nyende kwira thirikari itu nene na governor itu Kiari Badilisha ngugeithia hari uri tafadhali twikirire mbeca nyingi thiini wa Ngirigasha ni wega tondu wi murimi na ni njui ni tuteithĩtie muno itikira igwitikira mbeca nyingi thiini wa Ngirigasha niguo arimi itu mateithike ngiritia Bwana Kamau njuge ni wega ni undu wa kunjita guku na tuguga ni uri uka Nyandarua ni tuthondeka iria ria yogurt ni turathondeka mala na ni tukurirehe guku Nairobi ni tukugea na depot yario tukaje kuritonyia supermarket ini guku Nairobi njuge ndakena muno ni guka guku na ngeithie arimi othe Nyandarua na ngeithie aruti aitu othe a wira na directors aitu othe na ngeithie baba itu guku Nairobi aikara baba itu ikara guku ni muthuri mukuru na miaka 85 aikara guku Nairobi pipeline George Kimani wa ina ndakugeithia muno na mutumia kwa Margaret Muthonia kuria Naikuru na andu aitu othe ndamageithia othe kuria mari na aruti aitu a wira a Olkalau Dairy matongoretio ni manager witu Francis Mehio ndamugeithia thengi muno Reverend David Kanyoni mwathondeka yogurt iyo ri mukarehe gitangatho very good tumwikirire wega ruchine na hwaini iria riendio bururi mugima na ngi invite Bwana Kamau invite arimi othe kama mano kia mweri wa 11 na mugoka Inoro no twende muke mweri 21 na 22 November muke andu othe a Nyandarua muthomithio horo wa kurithia ng'ombe wega kuhanda irio njega kuhe ndawa njega ni twamwite na ngene muno ni AFPA timu yo turaruta wira nayo Animal Feeds Producers Association matogire ni CEO wao mwitikire weithika asante na tondu Ngai ni agutuhe matuko mari oho ri ni ngugwetha muthenya ungi uri ukarutwari horo wa kigomano kiu tondu Ngai no agutuhe matuko thank you asante sana ucio ni Reverend David Kanyoni na wa kanitha wa Anglican na newe chair wa Olkalau Dairy Cooperative Society tugukinyia ndeto icio hau nigetha Njoroge Githinji oke atwarithia na mbere tabarire no ya Inoro rucini kwa hinda ria ndagika 30 ukorwo mari na MCA wa kuma kuria Murera ni ndicoka hwaini umuthene wa keri ni gucoka hwaini tondu wa mohoro ma Inoro hwaini o ndumo na Inoro thaa 3 ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe na ni tuge twi hamwe titagoko kumagwo asante sana